Thaa kenda cia utuku mwikwiru uyu arambiriirie mihango yake na kuhumbira kamera cia CCTV rigathikitwo itura-ini riri na nguo, na thutha ucio arambata mabati-ini ma nyumba ino riri na nduka ya 14 billionaires na kwambura mabati niguo nigwa gutonyera. Na kihũthĩra gĩcunjĩ kĩa ibati kĩrĩa ararengete aratinia ceiling guthondeka njĩra ya gutonya nduka-inĩ ino, na thutha ũcio aroherera mũkanda ũrĩa arahũthĩrire kũingĩra nduka-inĩ ino kuma mabarita, na thutha wa gũkinya thĩinĩ araingĩra nduka-inĩ thĩinĩ akĩhũthĩra mũrango wa thutha. Rũcinĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũruti wa wĩra kĩndũ ta thaa 12 ũguo na twendi, anjĩra oka kũruta thigara gũkũ ofici, akora mũrango nĩ mũtwe, oka ũyũ ũngĩ ageria kũhingũra warega kũhingũka. Arũtheria hau akora ibati nĩ rĩrenge na takũingĩrĩtwo. Niĩ ndoka ndakinya haha ndoka ndamba ndetha fundi oka ahingũra atua kuburi ĩyo, twaingĩra thĩinĩ ndoka ndarora kĩrĩa kĩiyĩtwo ndakora nĩ mbeca ciyĩtwo. Ndauma ndona nĩ mbeca ciyĩtwo ndathi harĩa borithi nda report. Mbica-inĩ iria cihithũkĩtio kamera-inĩ cia CCTV, mwĩkinaĩ ũyũ aronekana ethaĩte na matharaita ma kwĩgitĩra guoko-inĩ nginya arakinya thĩ o wega, ũndũ ũrĩa ũronania ĩno nĩ njama arabangĩte kwa ihinda na nĩ mũndũ ũĩ nduka ĩno wega. Thutha wa kũingĩra thĩinĩ wa nduka ĩno ndanateanga mahinda, kuona arathire nayo wabici-inĩ na kuoya mbeca iria mwene nduka ĩno Solomon Kairo augĩte thutha wa gwĩka mathabu irakinya ciringi mirioni 1. Nyonie tarĩ mũndũ njũĩ na nĩ mũndũ ũramenyaga nĩ ndigaga gũkũ mbeca. Gĩko gĩkĩ kĩa ũici kĩhanĩkĩte makinya manini kuma ceceni ya borithi ya Isinya, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte aikari itũra rĩrĩ guoya na hahu, kuona ti rita rĩa mbere nduka ĩno ya 14 billionaires ĩraiywo, amu nĩ ĩiyĩtwo maita mangĩ merĩ na gũtiga mwene agĩtara hathara nene. Ũgitĩri ake tuge ti mwega tondũ rĩu angĩkorwo haha borithi haha na mũndũ nĩ aroka agatinia ibati igũrũ na ngina OBA wĩ haha nyũmba ĩno nĩ ũrona mũndũ ngina akĩrĩ report harĩa borithi rĩ, na nĩ rarengwo ibati na mũndũ akaigĩa na akaruta mbia rĩ, uga thigari ciongerere gũtũgitĩra tondũ tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka rĩu. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, komanda wa borithi sub county ya Isinya Patrick Manyasi nĩ eranĩire atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere, kuona ciĩko ici cia ũici nĩ ciongererekaga makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura. The scene has already been visited, lakini tunangojea wa crime scene investigators kwa sababu hao ndio wanaweza kutusaidia. This is a very very vast county and we have very few of them. So tunangojea wakuje, we exhaust, then we will be able to give you a full report. Wakati ya mvua kunakuwa na wizi ya uvunjaji kwa sababu waizi wanajua watu wanalala na hawatasikia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi.